Aikari aria meyandikithitie ikundi-ini cia Mũingĩ ward-ini ya Kipipiri kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na uteithio wa indo cia gwikuria. Ikundi makiria ma 14 mwena uyu wa Kipipiri nicigunikite na kigina giki gia thirikari, amebasho makiuga riu ni mekuhota gwikuria. Nitutirae na capital cia guhota gucigura ringi he mawira maingi tukoretwo tukienda kuruta wira no tutukaga machine cia kuruta imwe iria twanengerwo nicio ta dryer nicigututeithia nginya guthondeka mawira meru. Ithuĩ nduthi ici nĩ igũtũteithia gũtũ empower kuringana na kĩoneki gitu ũrĩa tũbangĩte tũkinyia mĩaka 5. Turamenya atĩ wega utonga nĩ twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩhuko itũ nĩ tondũ incubator icio ona twaigĩra matumbĩ macio tũtũrĩkie njui ici tũrĩkio nĩ ngũkũ tũkwendia na tũkorwo tũgĩkĩra mbeca mĩhuko. MCA wa Kipipiri Paul Njeki WAMBAIRE athingatĩte aikari gũthiĩ na mbere na kũmba ikundi nĩguo magunĩke na mbeca cia gwĩkũria iria thirikari irarekereria. Ũmũthĩ tuma na ngurubu 10 inya cio ciona incubators cia matumbĩ ma 528 twaheana nduthi, twaheana gĩthĩi, twaheana saloon equipment. Indo ici nĩ kĩndũ MIRIONI 3 mbeca iria tũmĩrĩte cia thirikari ya iria tũkoretwo tũkĩheo irreducible minimum na tukauga thengia na bara na mai na maundu mau mangi no nginya riu twikire andu aya mbeca mihuko. Hamwe na uguo Njeki eranĩire gũthiĩ na mbere na gũkuruhania tabarĩra cia mũingĩ mwena uyu wa Kipipiri akenyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari nene. Njĩra mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na wathiĩ riu no wonire mai na bara no riu maundu maya mangi ma thirikari ni ũkũranwo namo tondu namo maramũrĩka ikundi umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua ũrĩa kumbĩte igongona rĩrĩ akiuga atĩ indo ici irekereirio ni cia mũigana wa milioni 3. Tondũ nderĩire andũ mangĩ tũgwĩkĩra andũ mbeca mũhuko no nginya tũmethere mbeca gwĩka atĩa? Bara nĩ tũgwaka ndemu nĩtũgwaka marĩa mangĩ no na tũgĩkaga mau no tũrekera andũ mbeca mũhuko tukani tũgeka bara ndini tũgekĩra andũ mbeca mũhuko tondũ ici mũhuko nĩcio kũrĩa. Ikundi iria igunĩkĩte na uteithio wa indo cia gwĩkũria ni hamwe na gĩkundi kĩa boda mwena wa Miharati nĩkĩo Heroes 5 na Miharati Finest gatagatĩ-inĩ ka ikundi ingĩ. Nĩ twandĩkĩte proposal ya gĩthĩi na nĩ twahota kũkinyita ũmũthĩ. Rĩrĩa twahoyaga kura kana mheshimiwa ahoya kura nĩ agatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩ tondũ nĩ agatũteithia na maũndũ marĩa twendaga. Na ũmũthĩ twarĩhirwo gĩthĩi na nĩ tũĩ kuma rĩu haha 5 nĩ kwanjĩrĩria gũkũra na njĩra nene mũno. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi.